Thank you. Mwiroreri wa Rurumuka Inoro TV nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nindiragatha Ngai ni undu wa kunjiga ndi ndungata ya Ngai na ndina kiugo kia unabii ya gutuma umenye uria Ngai aragwiciria. Njitagwo Bishop Peter Gatimundungu, ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na ni njui ona nwendete Mwathani, no korwo no ta mui niendete muno umumenye na ni ukumumenya umuthi tondu ni egukuhonia, ni egukuhutia, ni egukugarura. Umuthi hinya wa Ngai ni ugutuma meciria maku mathirwo ni uritu na mathirwo ni nduma na mathirwo ni ruo no gie na githima kia muoyo thiini waku. Ngoragwo ndi bishop wa Apostolic Faith Church na ndirakuhunjiria ndi handu hetagwo Apostolic Faith Church Bahati, Nairobi. Bahati, Nairobi ndiri kuraihu muno na Machaku. Aria wi Machaku ungiharuruka na njira yo ya Jogoo Road ukinye haria njira ya guthii Isiri, uingire mwena wa motho ucoke wathie mitanini uingire njira ya Bahati. Twi Bahati haria rugongo, wakinya stage haha Shibo ukuharuruka hanini ukore kanitha wa Mwathani na ndiwitaga kigongona kia Ngai ukore Mwathani handu ritwa riake riambaragio. Ngai akurathime na agwike maundu mega. Undu uria ungi kwenda kuga ni ati ni ngucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa ene Royal Media, ene Inoro, Dr. and Mrs. S.K. Macharia thiini wa ritwa ria Jesu. Rathimo-ine Ngai, ni ndagatha Mwathani muno ni undu wa witikio wa Kristo kuhunjio thiini wa Inoro. Ngai arathime ndungata icio. Ndahoya mucio wa urathimwo, ndahoya wira wa moko ma urathimwo, ndahoya mucio wao ukaga na njiarwa na njiarwa ciina kioneki na thayu ona wega wa Ngai. Ngai arathime aruti a wira Inoro, Ngai amurathime. Ndoiga Mwathani uria turaga muoyo amurathime, amukirai kirathimo gia thayu ona utonga no thingu wa Ngai thiini wa Kristo Jesu. Ni kugatha Ngai ringi ni undu wa inyui andu a Rurumuka. Riria ngoretwo ngithie kuru na kundu ni njamanitie na inyui na ngona ti theru ni mururumukite. Uhoro uyu turahunjia wi muoyo ni ukinyeire ngoro cianyu no gatuma andu aingi magena kirigiriro. Ni gucokia ngatho ni undu wa ciringi urutite ugatuma na M-Pesa, ugatuma na paybill. Atiriri andu a Ngai, ndimwiraga ndi mbere ya Ngai na ndi amrire Ngai kiria murutaga ni gicokaga wira-ini uyu na gigatuma kiugo kia Ngai githereme. Ni kuhanda uhandaga thiini wa maguta maria Ngai anjitiriirie, thiini wa Ngai we mwene na thiini wa kioneki kia Ngai, na njira ingi ugatwika muruti wira hamwe na Ngai. Tamaka ciringi urutaga igituma uhoro uyu hunjike, no nginya Mwathani uyu turaga muoyo akurathime. Tamaka riria we ndahota kuhunjia na ndaria ihunjio na gwikika maundu, Ngai akahonania, Ngai eka maundu manene, we utumite mugambo wa Ngai ukinyire andu, we utumite kiugo kia unabii gikinyire andu, we utumite kinya andu mahone. Ngai akurathime ni undu wa kwirutira na ni ngwenda thiini wa ritwa ria Kristo Jesu witikire na undu wa hinya wa Ngai guthie na mbere kwamura gicunji kingiaria mbere ya Ngai ni undu waku na gicunji gigutuma wira wa Ngai urathimwo. Atiriri, ini mui Ngai ni eyui na Ngai ni gitio giake na ni guguthaitha wamure kindu kiraria maundu meri, kiraria ngoro yaku na mabatara maku mbere ya Ngai, na kindu kiraria ikoiga atiriri, Ngai wi munene na ni njui mutugi. Na weka uguo Ngai ni agukurathima thiini wa Kristo Jesu. Ni ngwenda itarathi na mbere ndimuhe namba iria tutumagira ni undu wa ndumiriri, ni undu wa mahoya, ni undu wa M-Pesa, na nicio ici ni ngwenda wandike
na nĩ ũkũrathimwo, kana wĩra mũndũ akwandĩkĩre. Ya mbere nĩ 0706753459. 0706753459. Ewe gine 0727400321 kana 0727400321. Na nĩ tũrĩ na pay bill na nĩ ya bata mũno. Business number ni 247247. Ndaiga business number ni 247247. Account number ni 141516 kana 141516. Na nĩ ngũkwĩra na ngũmĩrĩrie ngwĩre no tũbuate wega mũno thĩinĩ wa Facebook na YouTube. Subscribe YouTube ni Bishop Peter Gatimo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai nĩ agũkũrathima mũno mũno. Nĩ njũĩ ciana rĩu nĩ hingĩte thukuru, angĩ nĩ igeranio mararĩkia, na ndamwandĩ mbere ya Ngai tondũ ndĩrakũhoera ciana cianyu itikwagana itigũthaha, nĩ ndacikaba thakame ya Kristo. Nĩ ndarekeria araika Ngai arĩa marĩithagia mĩciĩ, arĩa marũagĩrĩra andũ a Ngai manyitĩrĩre mwana ũcio waku na ũndũ wa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu. Ndoimbũra kiugo kĩa ũgitĩri, kiugo kĩa gwĩtigĩra Ngai, kiugo kĩa kwĩyamũrĩra Ngai thĩinĩ wa mũciĩ waku, ona mwana waku, ona hingo ya holiday. Nĩ ndaruma maroho mothe ma shaitani na mawĩko mothe ma ngoma. Mũbango wa shaitani arabangĩra ciana ciaku ndaũkanja ro rĩu na ũndũ wa hinya wa Ngai. Mĩrimũ ona ajali na ikuũ irabangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru ndoiga ithire ciothe na ũndũ wa Kristo Jesu mwana wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Koguo ndũgetigĩre, nĩ njũĩ Ngai hamwe nawe. Nĩ ndoimbũra atĩrĩrĩ, nduma ĩrĩa ĩrario bũrũri-inĩ atĩ gũtirĩ mbeca, Ngai agarũre atĩrĩrĩ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa riri na gĩthimi gĩa gĩtĩ kĩu tonga rĩu, no wage gĩthimi kĩngĩ. No nĩ ndoiga gwĩkĩ kĩondo ũgĩe mbia ihana ũrĩa Ngai eciragia, ũgĩe ũtonga ũhana ũrĩa Ngai ahuana, ũgĩe riri wa gĩthimi kĩa Ngai. Nĩ ndagũthengia rungu rwa ũkombo ũrĩa wĩ bũrũri, ũkombo ũrĩa wĩ thĩ ĩno, Ngai atuĩka igai rĩaku. Amũkĩra tondũ Ngai e muoyo, nĩ Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ ngatũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Nĩ ndakwĩyamũrĩra Mwathani na ndetĩkia wĩ hamwe naniĩ, na ndaamũra andũ a me mbere yaku na ndetĩkia wĩ hamwe nao. Na ithuothe mbere yaku twĩtĩkĩrĩke Jehova, thakame ya Kristo ĩrĩa ĩkuĩte ũthingu na riri na ũhotani ĩtũtherie na ĩtwamũre. Rathima Inoro, hinya waku nĩ ikũrũkĩra Inoro. Rathima aruti a wĩra Inoro. Ndathima Ngai humba riri na hinya na ũhoti ũmũthĩ nyumbũre ũnene waku o ũrĩa ũtariĩ. Na rĩu Mwathani tũma andũ aruru moka matũre mĩaka mĩingĩ, o mũndũ atũre mĩaka yothe ya kĩrĩkanĩro na nĩ ciana ciao na ciana cia ciana ciao. Humba na riri Ngai na wario ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya. Ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩretwo nĩkĩ ũrona. Nĩkĩ ũrona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kĩbuku rĩa Jeremaya 1:12. Twambia mũhari wa 11. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũria atĩrĩ, Jeremaya nĩkĩ ũrona? Kĩnjokere rĩngĩ. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, Jeremia nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju ndĩrona rwa mũtĩ ũhĩkaga kũruta kĩro. Nĩ rũthanju ndĩrona rwa mũtĩ ũhĩkaga kũruta kĩro. O ũcio wĩtagwo mũrothi,
Nake Jehova agicoka akĩnjĩra atĩrĩ, ĩti-itherũ nĩ wona wega, nĩ ũndũ niĩ ona niĩ-rĩ ndũire njetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa, rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa. Jeremia akĩũrio, nĩkĩ ũrona? Hallelujah. Mũgambo wa Ngai ũrĩa ũnginyĩrĩire ũroria nĩkĩ ũrona. Na thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ngwenda kuga atĩ Mwathani nĩ atũmaga mũndũ one. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩmũhoera, Ngai anjĩrie njũke nyumbũre ũhoti ũkũmũikũrũkĩra kumagia rĩu wambĩrĩrie kuona riri. Jeremia mbere ndonaga. Jeremia Mwathani amumĩrĩire kĩmwana kĩarĩ thĩinĩ wa itũra rĩetagwo Anathoth, mwena wa mũhĩrĩga wa Benjamin. Na mwanake ũyũ arĩ o kĩmwana ta iria ingĩ. Akĩmwĩra Jeremia, toka. Akĩmũrongera thĩinĩ wa mweri wa akĩĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakũĩ itanakũmba nda ya maitũguo. No ũtanaciarwo Jeremia, nĩ ndakwamũrire, ngĩgũthura, ngĩgũtheria ũtuĩke mũnabii igũrũ rĩa ndũrĩrĩ, igũrũ rĩa mabũrũri. Nake Jeremia akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ o mwanake. Akĩrwo nĩ Ngai ndũkae kuuga ũguo, tondũ ũgũthiĩ kũrĩa guothe ngũgũtũma, na ũgũthiĩ uge ũrĩa wothe ngũkwĩra uge. Rĩu-rĩ, Jeremia nĩguo ahingũkire maitho akĩmenya, na niĩ ndirĩ mwanake wa mĩtaa, mwanake wa gĩcagi kĩna ta ũrĩa ndĩciragia. Nĩ ndataũkĩrwo atĩ thĩinĩ wa meciria ma Ngai nĩ ndoĩo ona thĩ ĩtanombwo. Na ndagĩa nda maitũ atananjiara, niĩ nĩ ndamũrirwo mbere, itanona thĩ ĩno, itanahihia rĩrĩa rĩa thĩ ĩno, andũ matananyona, ndarĩ mwamũre na ngatherio na ngatugwo mũnabii igũrũ rĩa ndũrĩrĩ nyingĩ. Rĩu-rĩ, nĩ ngwenda gũkũria nĩkĩ ũrona. Twĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa andũ matirona. Kaingĩ andũ monaga kĩrĩa gĩkuo. Andũ monaga nduma yoka makona nduma. Mbara yoka andũ monaga mbara. Ona rĩngĩ nĩ mamĩongagĩrĩra makona ĩnene gũkĩra ũguo ĩroneka. Mũndũ no akũrore, ũmũthĩ ũngĩthiĩ ona wĩ millionaire, wĩkĩre nguo ndarũku, andũ megũkuona na nguo ĩyo ndarũku, na megũthondeka ũhoro na nguo ĩyo wĩkĩrĩte ndarũku. Ũngĩcoka oho ũthiĩ ũgũre thuti ya ngiri ta 100 wĩkĩre, nyingĩ megũkora na thuti ĩyo na mekwaria ũguo. Kaingĩ thĩ ũrĩa rĩu ĩhana, andũ monaga kĩrĩa gĩkuo. Na ngoma nĩ amenyete kĩrĩa kĩingagĩra andũ hakiri nĩ kĩrĩa mona. Ona rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ mathũkaga magetherera kuona kũngĩ. Ũgakora meciria maku ũkirĩte ũguo nĩ maragwĩkĩra mbica ingĩ ũracora itarĩ njega. Ũkagĩa na maitho ma hakiri matarĩ matheru. Na kwĩ gũgĩkira ũguo, meciria maku meciria ũrĩa Ngai angĩkũrathima, na ũrĩa ũngĩtonga, na ũrĩa ũngĩgacĩra. Maitho ma hakiri makambĩrĩria kuona wĩ mũrathime. Kwĩ hingo mũndũ angĩrora, wone rĩngĩ wone mũndũ wa nja kana mũndũrũme na maitho ma waganu kana maitho ma gĩko. Wamwona ũguo, maitho magethondeka ma mũtugo wa waganu na magagũtongoria ũguo, noguo ũrona gatagatĩ-inĩ ka andũ ũrona waganu, ndũrona ũthingu. Na nĩ wega rĩu ũmũthĩ Roho wa Ngai aingĩrĩre andũ, tondũ ũkoraga ta rĩu ũguo, ũyũ nĩ mũthuri arora mũirĩtu waku, ndarona bata wa muoyo, arona o agĩtharia nake. Ũyũ nĩ mũtumia, nĩ arora mwanake wene, ndaramuona na kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete, ndaramuona ũrĩa Ngai amuonaga, arona atuĩkĩte wake magĩka mĩtugo mĩũru. Rĩu nĩ ikinyu ngũrie nĩkĩ ũrona, tondũ Roho wa Ngai nĩ arenda gũcenjia muonere wa andũ.
Kwe mundu wonaga anorore ngari irugamite handu wambie gwiciria uria ngari engegwa kana urore ngari ya goro wambie gwiciria ngari tere ithe Ngai to wahe ungihota atia gucenjia maitho ma hakiri mone uria Ngai arona ungihota atia gucenjia maitho ma ngoro mone uria Ngai arona Jeremia akiurio Jeremiah niki urona riu ri kwihingo ndungata ya Ngai Paul ahoire kanitha wetagwo wa Efeso akiuga atiriri kuma ndaigua aigua horo wa kanitha iyo ri ni kuri maitho ahoyaga magie thiini wa Efeso 1 kwambia muhari wa 15 harero atiriri na Efeso ni undu ri Efeso 1 muhari wa 15 ni undu wa uguo ona nie ri tondu ni njiguite uhoro wa witikio uria mwitikitie Mwathani Jesu naguo ona wendani uria mwendaga andu aria othe amure naguo nditigithagiria gucokia ngatho ni undu wanyu ngimugwetaga mahoya-ini makwa ngahoya ati Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo o ithe witu mwene riri amuhe o mundu roho wa kumuhigia ona wa kumuguriria maundu muongererwo umenyi wa kumenyana nake na ningi ati mweri wa 18 maitho manyu ma ngoro mathererwo ni utheri maitho manyu ma ngoro mathererwo ni utheri tathikiriria mundu arumuka ni kuri maitho ma ngoro na Ngai aroiga atiriri haleluya maitho manyu ma ngoro ni ndirorota we uradora ndoiga maitho maku ma ngoro harwa maitho manyu ma ngoro mongererwo mathererwo ni utheri nigetha mumenye wega kirigiriro kiria mwitiirwo niwe mugie nakio ni kuri maundu matatu mabata muno mekwambiria gwika umuthi tondu ni ndirahoya na ni Ngai ni akunjigua ati maitho ma ngoro ma mundu wothe urendorera ndoiga maitho ma ngoro ona ungikorwo hingirwo nyumba kwi mundu gutuite ngombo utura waraga ruhi ta ngombo uturaga hakiri ciaku cionaga umuthiro wigitwo ndu uraigua to kuguruka nduraguruka na gutire mundu uraguruka andu arumuka roho wa kuguruka ndukagia na mundu onomwe wanyu na gikono wingirite nyumba yaku ni daunina no ndo thakame ya Kristo kungikorwo kwi mwana waku utebebete akabiria guthira mitugo ya guruki no ndo wa hinya uria wariukirie Jesu ni ndetia mwana ucio acoke na ndoiga ni aracoka na mundu wothe urendorera wiharirie gucokerwo ni mwana waku orite ndoiga mundu wothe urumuka urendorera wiharirie riu tondu mwana ucio hari ari no ndo wa kigo kia unabii Ngai ni ambiriria kumwikira hakiri cia gucoka na ni aroka niki maitho ma ngoro yaku na ma ngoro yakwa mathererwo ni utheri mathererwo ni utheri ri undu wa mbere ni kumenya mundu amenyaga umenye wega kirigiriro kiria mwitiirwo niwe mugie nakio undu wa mbere kirigiriro uguo wiguaga otari na kirigiriro uhoro ucio ni wathira yukia uhoti wa Ngai wa guthererwo thiini wa kiria gitagwo maitho ma ngoro yaku na ni ukwambia kuigua muthi to maguta ma Ngai maiguru riakwa na ni ndumitwo ni Ngai ngurathire ni ukwambia kuigua muthi ati ngoro yaku ni rathererwo ni utheri na nduri ngombo hingo ingi ona mbia ni ukugia wira ni ukugia ukuhingura biashara andu marigagwo kohana Isaka no Isaka erirwo hande riria kinya muthamaki wao atangiahandire kwina ngaragu kinya muthamaki ndae na gia kuria Isaka akirwo handa ni Ngai ahanda akigetha maita igana agetha agitonga muno kinya gikiria muthamaki
akĩrathimwo kĩrathimo gĩkĩrĩte ũrĩa bũrũri wahanaga. Ũngĩthoma kĩambĩrĩria 26 kwĩragwo kwarĩ ng'aragu nene gũkĩra ĩrĩa yarĩ kuo mbere hingo ya Ibrahimu. Atĩrĩ andũ aitũ, Ngai ndaroiga tũthame, no akĩrwo nĩ Ngai, kĩĩranĩro gĩakwa na Ibrahimu nĩ ngũgĩkĩra hinya thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro Ngai atũraga akũigĩire. Ihinda rĩrĩ kũroneka ũtarĩ mbia, Ngai nĩ egũtũma kĩgĩe na ũhoti. Na hĩndĩ Isaka erirwo ũguo, agĩtuĩka mũndũ ũtarĩ rungu rwa kĩrumi kĩa ng'aragu. Yarĩ kuo, angĩ mararĩra, no agĩtuĩka mũndũ ũtarĩ rungu rwa kĩrumi kĩu, na nĩkĩo agĩirio tonga gũkagia mũthamaki. Tarai mone mũndũ gwĩtwo Elijah akora mũtumia wa Sarephath, amwĩra mũtumia ũcio amwĩra atĩrĩrĩ, to kwĩna ng'aragu-rĩ, ndigĩtie mũtu mũnini na maguta manini nduge tũrĩe tũkue. Ũngĩthoma wega ibuku rĩa Athamaki, na nĩ ngwenda kũhe assignment, ũthome ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 17 na 18 wone ũhoro wa Elija wega. Harerwo Elija erie mũtumia ũcio erie Elija, niĩ ndigĩtie kamũtu kanini na tũguta tũnini nduge tũrĩe na mwana wakwa tũkue. Hingo Elija erie mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, abotie kũrugĩra mwanai, tatiga kũrugĩra mwana ũcio ũroiga ũkũruga mũkwe, ndugĩra niĩ mũnabii wa Ngai. Athiĩ kũrugĩra mũndũ gwĩtwo Elija, mũtumia ũcio arora akĩona mũtu ta wacoka na nĩ ekwonoretie. Haiya, arora maguta akĩona nĩ macoka na nĩ ekwonoretie. Atana makari, Elija akĩmwĩra, rĩrĩa rĩothe gũgũkorwo na ng'aragu Isiraeli, kĩbaba kĩu gĩtikaga mũtu na cumbĩ ndĩkaga maguta. Ndoiga atĩrĩrĩ, ithe gũtiarĩ ng'aragu, ithe mũtumia ũcio ndetereire aruge irio cia iria rĩmwe makue, nona nĩguo oka thamaki ũngĩ ũtarĩ rungu rwa kĩrumi kĩa ng'aragu, no nĩguo oka kiugo kĩngĩ kĩramũthengia rungu rwa maũndũ marĩa maranina andũ aya angĩ. Ndoiga Ngai wakwa eke ũguo thĩinĩ wa moko macio maku, thĩinĩ wa magũrũ maku, thĩinĩ wa wĩra waku, nĩ gũciarwo kĩũndũ gĩtahana ũrĩa andũ aya angĩ mahuana. Nĩ gũciarwo mũgambo thĩinĩ waku, ndũrarĩra ta andũ aya angĩ. Nĩ gũciarwo ũnabii thĩinĩ waku, ũrakũruta thĩinĩ wa matua ma ndũrĩrĩ. Ngai thĩ twakwambararia, maitho manyu mathararwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye ũrĩa igai rĩake. He maũndũ, ũndũ wa mbere tũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye wega kĩrigĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe. Ũndũ wa kerĩ, mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte ta arĩ ũtonga mũnene. Hatirari ũhoro wa rĩrĩa Jesu agacoka, harari ũhoro wa rĩu. Nĩ rĩu tũramenya atĩrĩrĩ, igai rĩa Jehova ũrĩa rĩna riri na rĩingĩhĩte ta arĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake amũre. Nĩ kũrĩ kiugo kĩracokio nĩ maandĩko, andũ a Ngai amũre. Andũ arurumũka, ndoiga atĩrĩrĩ, amũkĩrai kũrekerwo mehia, amũkĩrai kũrekerwo ũrimũ na thahu wothe. Tuĩkai rĩu andũ ake amũre, acio ake amũre. Ngai nĩ aramarĩria. Na ningĩ ũndũ wa tatũ, mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka. Haha harĩ ũndũ ngwenda kuuga, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoti wa Ngai ũnenehaga ũgakĩra mĩhaka. Njokera rĩngĩ, ũhoti wa Ngai ũnenehaga ũgakĩra mĩhaka. Ũgakora atĩrĩrĩ, ũyũ wĩ kĩrimũ, no nĩ kũrĩ ũhoti wa Ngai wa gũikũrũkĩra waneneha gũkĩra mĩhaka andũ monaga. Atĩrĩrĩ, ũyũ we ngari ũngĩgũra rĩ, no ũgũrire gakari karĩa karetwo fix, no ndoiga ndĩ mbere ya Ngai, moko macio maku Ngai ananie ũhoti ũkĩrĩte. Harĩ atĩrĩrĩ,
unenehete hatari muhaka ndoiga gwikike kiundu we uthia na hurubaro riu uthi na V8 atiriri ti kwiyugithia Ngai ari no hoti wa kunina mihakeo hasa akerwo atiriri hinya uria Ngai enaguo harero ni o ucio atukinyeirie ithui aria twitikitie hinya ucio unenehete gukira mihaka o ucio atukinyeirie ithui iria aria twitikitie kuringana noria arutaga wira na hinya wake munene o hinya ucio onanirie akirutaga wira wake thiini wa Kristo riria amuriukirie oime kuri aria akuo akimuikaria goko-ini gwake kwa urio kuria iguru muharu wa 21 atugiritio muno iguru ria wathani o wothe na uthamaki na uhoti na unene na iguru ria maritwa mothe maria magwetagwo to mahinda maya moiki ona ningi ona mahinda maya magoka atiri ciana cia Ngai riu ndoiga kugie kindu gitagwo kuhingurwo maitho ma ngoro ucoke mekirwo theri umenye maundu macio mana Ngai agweta na Ngai agukurathima muno thiini wa Kristo uria uturaga muoyo riu ni ngwenda guthoma kiugo ni kuri riri kuingirio ni Ngai mubango-ini wake ni kuri hingo ungitikira na gutire mundu utari plan iyo gutire mundu guku thi waciarirwo aikare oro uguo no ni kuri hingo ikinyaga we amurira Ngai wega no tige maundu ma waganu na mehia na thahu na uremi ucoke utuike mundu uraigua Ngai na muhoi he handu hakinyaga Ngai agakunyita uguo agakuingiria mubango-ini muna mubango ucio Ngai agikuingiria ri ni akumakagia tondu utaukagirwo woyo tene na kwiga iwigiirwo na Ngai riu ni ambiriria kuruta wira nario thiini waku ogra thiini wa kiambiriria ri 13 mweri wa 14 harero atiriri ni kiugo kiagiro iga atiriri mweri wa 14 ningi Ibrahimu na Loti marikia kweheranira na hau ni kwenda mutaukirwo ndio niki uthingu wa Ngai ukaona kiugo gito kweheranira tono ogithoma thiini wa kiugo kia Akorintho wa keri 6 kuma 14 kinya muhari wa 18 ni harero atiriri uma thiini wao umai thiini wao mutikahutie kindu kina thahu ni kuri undu wa Ngai atangikwira hena mundu ungi na atakahingia witukanitie na ni waku nake na nikaro atiriri ningi Ibrahimu na Loti marikia kweheranira ni ndiretikia he kindu gigwitwo kurikia kweheranira rikia kweheranira na mundu ucio mutindaga nake mugicukana Ngai ndangikwariria mwena njuko icio rikia kweheranira na thirito yanyu ya bangi na mirevi andu ndiranotire ati mirevi ona murevi wa wangikua matanga gutire kindu mangitwara kuri muthuri urokite arahonoka na ni muthuri munikuonekete kuguru akanjira athia kunyonekete kuguru mirevi koiga atiriri tahe kionje kiu mucuba omwe tahe kionje kiu mucuba omwe ni ndirika muciari umwe wako wahurukire hindi mwatene atana kwa tondu ni ari na ruo ruingiri oigire atiriri ni ndakurana ati andu aturanywa nao gutio no moka kunyona kana ndehera kindu tiga ahonoku
ahonoku andu aria honoku mathomaga na ng'ania ni wega gutaukirwo ni andu a Ngai aria me gikiro gia tha. Ninge Ibrahimu na Loti marikia kweheranira, Jehova akira Abrahamu atiri, tatira maitho, ni kuri mugambo witagwo gutira maitho. Tatira maitho, onawe wi hau uri, uvare mwena wa gathigathini na wa guthini, ona kuria riua rirathagira na kuria rithwagira. Amure ndathoma riu kiambiriria 13:15 riu, amure bururi ucio wothe ukuona niwe nguhe utuike waku na wa mbeu yaku tene na tene. Na riri mbeu yaku ningatuma ingihe o ta rukungu rwa thi, na ni gugatuika atiri, ati kungikorwo kwi mundu ungihota gutara rukungu rwa thi, onayo mbeu yaku nigagitarika. Tokera Ibrahimu utuikanie bururi uyu, uraihu waguo ona warie waguo, amu niwe nguhe. Ini moi to Ibrahimu, nie ngiwe we mutumia no Ibrahimu wa riu, ndukinya handu nduthikiririe Ngai. Heragwo atiriri, ungikaigwa mugambo wa Ngai na kio, no menyerere irikaniro iria ciothe akuhete, niagagutugiria iguru ria nduriri, na irathimo igoka handu hawe ucie thi na ruo iguthinagie hakiri. Irathimo igoka kinya igukinyire. Oro ucio ngenda kuthoma, thie gucokerithia Maathani 28 muhari wa 1 nginya muhari wa 14, na Ngai ni agukurathima. Riu ri namba iria ngumwirite reke ndicokere ringi, iria citu cia unabii, cia M-Pesa, cia ndumiriri, cia gukuhera hone, cia gukwira amukira kiama, na muno muno kwambaria uthamaki wa Ngai ni 0706 75 3459. Na bewe egi ni 0727 400 321. 0727 400 321. Paybill business number ni riri 247247, na account ni 14 15 16 141516. Rikana kuthi YouTube ito Bishop Peter Gatimo. Nitucokeru mandiko-ini tuone uhoti wa Ngai. Niki urona Ngai no ende ndugaikare guku thi hakiri ciaku ciina nduma, tamaka Ibrahimu ona atari arathi kuraihu, meciria make magikirwo mbica na makionio igai riake, na akirwo thikiriria Ibrahimu, tondu ningakurathima nindakuonia muhaka uria ngahe ciana ciaku. Na ungirora mandiko wega thiini wa ritwa ria Kristo turaga muoyo, Ibrahimu ona ngiacungire niaikaraga akimenyaga nie onoko ndina eka igiri, nie kirano giakwa ni ati bururi uria Jehova hete umite kuma Lebanoni ugathie ukuria Iraq, ugathie hakwi Egypt, ugathie iria inene ria Mediterranean Sea, niaiguaga nie ndi mundu wikiritwo kiundu ndirona kioria gugatuika. Ndoiga thiini wa Kristo Jesu handu ha wonage hau wa uriri, ugetaura na kaburoti kauri, ugetaura na nyumba ukomborete ri, Ngai ndagwikire mihaka iria kuigaire ta Ibrahimu. Ona ukomete uguo thiini wa kariri kau kahete uguo ukaigua na nie
Hatio gutura ndiki undu ndirona njikiritwo ni Ngai. Na riu ngiaria ndahoya meciria maku moimirirwo ni plan na mahu ya kuria Ngai agagukinyia thiini wa Kristo Jesu. Ni kuri maitho Ngai ekagira mundu mithemba maingi. Maitho ma mbere meta maitho ma kioneki, vision eye. Ngai agwikira ritho rirona uria onaga, ritho ria kioneki. Kwi ritho njitaga position eye. Ritho Ngai atumaga uthi handu, urugame handu, maitho maku mahinguka makona warie wa maundu. Ngai akwira tari primary wati tarugama iguria kirima piu, tatira maitho maku kuguo thi orona ni gwaku. Kwi ritho ringijitaga gift and call eye. Ritho ria mwito na ritho ria kiheo kia Ngai akuhete. Ngai agikuhe mwito muna kana kiheo kina, ni ugiaga na kioneki na maitho marona uria kiheo kiu kihana na kuria gagutwara. Ni kuri ritho ringi ritagwo prophetic eye, ritho ria unabii. Ngai ni agwikagira oguorio. Jugaga unabii ni ki? Unabii ni Ngai gukwira uria bangite, uria roiga na uria reciria ihinda riri na riria rigoka. Ngai ni agwikagira undu ucio. Na mundu wothe wina roho mutheru no age maitho ma kiunabii. Kuringana na Johana 16 muhari wa 13 heretwo atiriri, na roho wa ma oka iguru ria nyuri ni akamutongoria amumiririe ma iyothe. Tondu akaragia maundu make, akaragia maria mothe akaiguaga. Na hakerwo atiriri, na maundu maria maroka ni akamuonagia. Roho wa Ngai ni roho wa maitho ma unabii. Kwi maitho mangitaga exposure eye na githungu, kana na gikuyu maitho ma kumiririo ndu. Ukoimiririo ndu, ukoiga he na ni ndona ndiroi. Exposure eye, kumiririo ndu. Ngai akareka tu ugaruke hakiri nondu wa gutuma umirire riri. Ugathi ukona haya eka guthukuma uu, ugathi ukona haya eka nyumba ciakagwo uu. Ngai no ahe mundu ukona, ugathi handu ukona no weka roni ugure kina ugie no ndu muna, maitho maku makoimiririo kiundu kigatuma wigue na ndataukirwo ati no hote gwika undu. Kwi maitho njitaga talent eye, maitho ma taranda. Mundu kwihingo oimagira taranda yake. Ukona mundu agura bathi, akirikia ni agura ingi igiri, akirikia agura ingi inya, riu akambia kuona na taranda yakwa ni ranyonia ni kundorete. Ona no eke mathabu akona mwaka iri igoka ni ngakona bathi 10 na ni ngakorwo ndina hoti wa kugura githaka. Maitho ma taranda ndahoya umirire. Taranda niki? Taranda ni undu uria Ngai akwamurire ugekaga nigetha ugie na umithio wa uturo, utorie thi na ugie na kirigiriro, onoge no tonga. Ni kuri undu no ndu cio ngiunyita mundu ni atongaga narua. Mundu anginya taranda yake ni ukoraga hau niho Ngai akoragwo agwetereire. Ritho ria ringi ritaga providential opening, ritaga riri ritho ria kuhingurirwo murango. Ugakora nundu wa Ngai tu kwi murango wahinguka wa kuhingura maitho. Kwi murango wahinguka, ni kuri kiundu giekika, ni kuri utugi wekika watuma maitho maku mahinguke. Kwi murango ngejitaga decision eye, murango wa matua. Mundu ni atuaga itua hakiri igokira. Mundu ni atuaga itua maitho makahinguka. Tariu ngora thiini ibuku ria Athamaki, thiini wa ibuku ria Athamaki wa keri harerwo atiriri,
athamaki wa keri muhari wa gicigo kia mugwanja na andanda hathomete hingo ingi no ndihathome ringi hingo kwari na ng'aragu tugugiikara haha o nginya tugagikua ni undu ki tungiuga ni tugutonya itura ona kuo itura-ini kuri o ng'aragu na turikwira kuo na ningi twaikara haha no turikua tondu ucio yukei tukagwe moko-ini maita ria Asuriata nao mangituhonokia tuture muoyo ri tugiture no maturaga ri tugikue twehere harerwo andu acio matua guthie kwenje ita ria Asuriata Ngai atumire maguru mao marute mugambo wahanaga wa bomu thigari icio ikiura igitiga mutu muingi igitiga thahabu nyingi undu andu aya mari na mangu marire magikira thahabu ngo-ini ciao makiona riu ona matingenina magitira bururi wothe na muthenya uyu ungi mutu wari muingi andu matiaria mai mandutura na mbeca ciari nyingi ona andu magekira nguo njega thiini wa kuria Samaria uguo ni kuga heitua ungitua rikuhingure maitho kinya onawe wambirie kuona undu thikiriria kiuria ni giki niki urona hari kindu gigitagwo faith eye ritho ria witikio maandiko maroiga thiini wa Hibrania 11 muhari wa 1 witikio niguo wina kihoto gia kumenyithania ati maundu maria merigireirwo ni mama tareke thome handu hau nigetha tunyite wega Wahibrania turathoma 11 na tuguthoma muhari wa kwambiriria harerwo atia na rerwo atiriri na ndiretikia uhoro ucio ni ugutherera wega one witikio ni wena kihoto gia kumenyithania maundu maria merigireirwo ni mama uguo ni kuga atiriri witikio niguo ni kuri undu wikaga ukaingira thiini wa kiu andu aria angi matarona ugagithengia kuma thio ya kwaga kuonwo ugakirehe witikio wonaga ugiingira ndege ugathie biashara bũrũri cia kũraihu utari urathii witikio wonaga wina ngari na family yaku ukimirathima witikio wonaga mwana waku ona nekagate mukigu ena atuikite manager witikio niguo wina kihoto gia kumenyithia ngoro ya mundu ati kiria wikwirigeire ni kiama na maundu macio ni mabata muno na mundu wothe witikitie angiaga itheru uguo ni guthie tekethome maandiko marerwo atiriri riu ri witikio niguo umenyithanagia maundu maria merigireirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho tamaka mationekaga no ritho ria witikio ri niramona ni wega kuyana kiritaga faith eye gwi ritho rigetaga truth eye ritho rigia ni undu wa ma ukaigwa riu ri ona kono ngiage undu ngiri makiri no ana kono kitwiki guti undu ungi njui ri maikiri maya uhoro ajitikitie ri maya mwito uria njititwo naguo ri maya Ngai uria wanjitire ri maya uria Ngai muoyo ri iyo ni iganite injikire maitho moimanite na ma iyo no njage mundu uranyumiriria no njage mundu uranjikira muoyo no maya ya uria njitikitie ma iria tangithingithio Kristo igene mukamenya uhoro wa ma na uhoro wa ma ni ukamukoro kombo-ini thiini wa Johana 17 muhari wa 17 Jesu akiuga awa matherie na kiugo giaku ni kio ma
Ngai arotuteithia kumenya uguo. Ni kuri maitho mangi ma bata muno ndimetaga justice eye, maitho ma kihoto. Na maitho makwa matingithengio kihoto-ini, maitho ma kihoto. Na kihoto mundu no aheo ni Ngai. Kihoto mundu ni ekuheo ni roho wa Ngai na meciria mega maria wi namo. Ngai ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri maitho ma ngoro. Ngoro ya mundu ingihoya, na ngoro ya mundu ingiaguthaha, na ngoro ya mundu ungimikunika na thakame ya Jesu na warie ugiteri wayo. Ni kuri maitho ekuraga namo, ukona ona kuhana atia. Ni kuri maitho ma ngoro mataratiga kuona. Thiini wa Kristo uria uturaga muoyo, ni kuri maitho njitaga maitho ma plan eye. Thiini wa mubangori munari, mubango ungibangwo wega ni utumaga wone undu ugekika, ukona ingikinya ikinya rinari kuringana plan ino ri, na njuke nginya hanari ni ndira ni ngatuika ona. Maitho ma mubango, plan eye, mucoro munari ni utumaga waigue na ni ndrona plan ni ugwe wana ni ndrona gugatuika thutha wa makinya mana, thutha wa mieri ina, thutha wa mwaka. Ni ndrona maitho macio ni mega muno. Riu andu arumuka no muretikia ni ngwathome mandiko thiini wa ibuku ria Ndari 13, Ndari 13 muhari wa 31. Na no nyende uthome tondu tutie na mathaa ma uthoma muno, no ni guthoma sehemu imwe nini tucoke tukihoe. Ndari 13 muhari wa 31 harerwo atiriri. Haya, tuthome muhari wa 30. No riri Caleb agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa, akiuga atiri, rekei twambate oro riu tuthie tukegwatire bururi ucio, ni gukorwo gutiri hingo tungiaga kutoria. No riri andu acio mabatanitie nake ni marugamite ni kumathoma wone harerwo atiriri. Andu a mathiite na Caleb na Joshua, andu 10 moigire mbere ya marimu, kana andu mari araihu, mari na kindu ta futi 9, andu araihu mari bururi ucio, ruciaro rwari rungi, magia andu acio ithu twi mbere yao tuhana ndahi. Atiriri Caleb ni onire uguo na akiona bururi ucio wina thingo, na nioi moimite weru-ini. Andu moimite weru-ini no mage hinya muingi, no riri ni aregire na mugambo wa Ngai. Na rekei ndimuri undu munene, ungirega na mugambo wa Ngai unyiti uguo unabii uma uria Ngai aritie, ni kuri undu itaga kuingira, ni kuri guoya utaga kuingira, ni kuri marimu mathiro mataga kuingira. Caleb oigire ũũ atiriri, twina hinya munene muno wa kuhota kwigwatira itura riu. Weri ni aheanie ripoti ya matunda, akiheana ripoti ya bururi ucio wina iria na uki, no pati ino ingi andu mongereire kuga tutingihota tondu kwina thingo nene na kwina marimu. Pati iyo Caleb ndongereire. Ndakwira nigetha maitho maku matigathuke, maria Ngai arenda mone hotani, ona korwo no wone yundu nene atia. To kaingi Ngai niara mundu ingira bururi uria, ugakora andu marakuruma, ugakora andu maragukirira, ugakora andu matarareka no hihie, abotigane na andu acio, abotigane na ihuhukanio, taborumie mugambo wa Ngai uria wakwariirie. Wambe uria mugambo wa Ngai akwariirie, nigetha riu uge atiriri, niguhota gutonga, niguhota kugacira, niguhota kurumia mucie wakwa otoria Ngai anjariirie. Uregane na nduma, Ngai ni agukurathima muno.
nĩkĩo ũngĩthoma Joshua 14 mũhari wa 6 na mũhari wa 13 ũkuona mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo. Caleb makinya kũrĩa Kanani agĩkĩra Joshua ko tararirikana ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wakwa twĩ Kadesh Barnea, akĩmanenga kĩrĩma gĩkĩ kĩa Hebron, nengera kĩrĩma gĩkĩ, nengera ona kũngĩkorwo kĩroneka kĩna marimo mahana atĩa, nengera tondũ nĩ ngũmahũra na nĩ ngũmathengia o torĩa Jehova arĩtie. Atĩ ciana cia Ngai, nĩ kũrĩ maitho ma maguta ma Ngai. Ngai angĩkũhe Roho Mũtheru na wage kũgia Roho wa Ngai, wage kũmũgia, ũmwe chance, nĩ kũrĩ maitho ma maguta ma Ngai. Na nĩmo mũkuona ũgĩthĩinĩ wa Samueli wa mbere 16, ũthome mũhari wa 13, ũthome mũhari wa 11, ũthome mũhari wa 7, ũcoke ũthiĩ na hau mbere, ũthiĩ Samueli wa mbere 17, mũhari wa 9, wone ũrĩa Daudi aitĩrĩrio maguta iguire, maguta mage igũrũ rĩa Daudi, maandĩko maroiga nake Daudi akĩgĩa hinya kuma hĩndĩ ĩyo. Athiĩ kuona ariũ a nyina, ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũhari Samueli wa mbere 17 mũhari wa 9, athiĩ ũthiĩ na mbere ũthome mũhari wa 20, mũhari wa 23, mũhari wa 26, ũkuona Daudi akinya kĩwanja atũmĩtwo nĩ ithe kũrora ariũ a nyina ũrĩa mararũa na thũ, akoria andũ makĩũrĩra Goliathũ, agĩkĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru? Makĩmwĩra kotarona mũndũ ũrĩa na hinya. Maguta ma Daudi makĩambĩrĩria kwaria na kuona. Onire already Goliathũ mũthiru. Maguta nĩ maragia. Hingo rĩa andũ marona ũrĩa ngome gũkũnina, maguta nĩ monaga ngome mũthiru. Hingo rĩa andũ marona, hingo ĩrĩa kũraria ũrĩa kwĩna thĩna, maguta nĩ marehaga kĩoneki kĩngĩ, magakwĩra wendo gũkua nĩ gũtũra muoyo. Ngai akũrathime ũkĩgĩa na maitho ta ma Daudi. Daudi aroiga nĩkĩ gĩkaheanwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga Goliathũ athengie gĩconoko bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo Daudi ona athiĩ mbere ya Goliathũ, erwo we wĩkĩ? Akĩmwathikĩrĩria, ũmũthĩ mũtwe waku ngũrenga, tondũ we nĩ ũthahĩtie na ũkaruma ita rĩa Jehova. Nĩ wega mũno, Ngai nĩ agũkũhitha na akũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũthiĩ ũthome Mariko 8 mũhari wa 22, wone mũndũ warĩ Bethsaida, ahutio rĩa mbere onaga andũ tarĩ mĩtĩ, ahutio rĩa kerĩ onire maũndũ mothe wega. Nĩ kũrĩ ihutia rĩa kerĩ rĩtũmaga mũndũ one maũndũ mothe wega. Ndũkariganĩrwo nĩ ũguo, nake Ngai nĩ agũkũrathima. Okorwo wĩ mwĩte nĩ Ngai, Ngai nĩ arĩ kĩoneki kĩa mwĩto, na kĩoneki kĩa mbere kĩa mwĩto wa Ngai, Ngai nĩ endaga wone riri wake, nĩgetha ndũkanathahio. Atĩ ona ũngĩona nyũmba nene kana kĩ, gũtikanagĩe ũndũ ũkaringithania na riri wa Ngai. Ngai nĩ acoka agakũhe kĩoneki kĩa rĩrĩ, agũtuĩte thĩinĩ wake, nĩgetha ũngĩrũgama kwĩra ngoma kire ndũkanehũthie. Ngai nĩ endaga mũndũ amenye ũguo, na Ngai akũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩkĩ ũrona? Tondũ ndũkuona gĩkuũ rĩngĩ we, na ndũkuona andũ marĩngĩ, nĩ ũkuona rĩrĩ. Itanahoya nĩ ngwa ndagĩka ĩmwe ndĩmũririkanie atĩ nĩ ndĩ na mũthenya ũmwe ndĩ naguo wiki ĩno ũrĩa ngahoera andũ mahone, hoere andũ ngoma imoime, hoere ciana itige kũnyua bangi, hoere andũ Ngai ahingũre mawĩra, ona hoere andũ mambĩrĩrie kuona ta Jeremia ũrĩa onaga, na tũhoe ũthamaki wa Ngai wonekane ndume thire, tũgarũre andũ matige kuona gĩkuũ na mũthiro mone riri. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa kana Aramithi, mũthenya wa Aramithi mweri 16 mweri ũyũ wa November. Apostolic Faith Bahati, Apostolic Faith Church Bahati, o harĩa ndĩmũtarĩirie Bahati umre stage ya Hashibo, ugoka Gabriel thinashara ndĩkie thinashara, na nĩnjĩtĩkĩtie Kristo ũrĩa warĩ kuo ekuo na ndagarũrũkĩte, nĩageka maũndũ manene.
nigukuririkania ringi utufuate wega thiini wa YouTube ito, Facebook na YouTube ya Bishop Peter Gatimo, nigetha wathi hau ndumiriri nyingi iria ndiri nacio ucione. Namba iria ngukwirite ni ici ni 0706 753459. Ewe ngini 0727 400 321. Ndukariganwo ni paybill business number ni 247247. Account ni 141516. Ngai arokurathima, Ngai akurathime ugituma kiria gutuma Ngai akwaririe. Mwathani ujitite akuma gitini giake kia rina kio hoti atume utonge uhone wogereke no tuike jaba gaja na guoya cikume Ngai akuhumbe riri thiini wa ritwa ria Kristo uria uturaga muoyo. Rekei tuhoe. Nondu wa ritwa ria Kristo ni ndoimbura kumagia riu nduma iria igukunikite we ethire pio. Ngai uria watumire Jeremia one riri, Ngai uria watumire mundu gwitwo Ibrahimu one mabururi, Ngai uria watumire mundu gwitwo Caleb handu ha kuona marimu one igai, ni atume riu ugie no shaba na ndakuohorithia kuma kwi irumi cia muhiriga cia ngoma cia shaitani cia mehia. Irumi icio ni thire ciothe thiini wa Kristo Jesu. Amukira muoyo na amukira riri. Ningwenda hutia ria urwarite, ni ndatuma hinya wa kuhona thiini wa hau urwarite. Ngoro ni hone, ciĩga icio ni hone, wĩimbo ũcio ni uthire, roho wa kirumi na wa gĩkuũ ni ukume. Ngai ni akuhe imera na kirathima gutura muoyo umugocithie thiini wa Kristo Jesu. We utahonokete ogona iguru, na Mwathani akurekere mehia maria mothe wikite ona maria ureka. Ngai akutherie piu. Amukira Jesu ngoro-ini yaku atuike muhonokia na ndukanehie ringi, mumbure na wambirie kuona riri. Ngai rathima Inoro, rathima bururi witu. Ni ndabaria moko makwa ndarekereria thayo wa Kristo thiini wa mabururi mathi ona bururi witu thiini wa Kristo Jesu ni twahoya.